Thikũ ya kerĩ icera-inĩ rĩa President Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa South Africa agĩcerio kwĩyonera ũrĩa teknolojĩ cia kĩrĩu irahũthĩka rũhonge-inĩ rwa ũkui, kiumagario nĩ Minister wa ũkui James Macharia na wogendi Najib Balala. Ndereti ĩgiĩ ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ harĩ kũgacĩrithia wonjoria na ũthii wa nambere kũhĩtũkĩra ngirimiti cia kũhũthia mĩtaratara ya kũhotithia aigithia kuma mabũrũri maya merĩ kuonjorithia hatarĩ mĩhĩnga ĩkĩigwo mũhari-inĩ wa mbere. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa President Uhuru Kenyatta na President wa South Africa Cyril Ramaphosa mararĩanagĩra hamwe. Excellency, through this state visit, we've been able to pursue closer political, economic and social cooperation and have established a firm foundation for greater collaboration between our two business communities. I can proudly say that our two countries now share an enhanced sense of Ubuntu and common aspirations for a better future for our people. Oho ndereti ĩgiĩ rũgendo rũrĩa mabũrũri maya merĩ marutanĩtie kuma hĩndĩ ya mũkoroni ndĩnatigwo na thutha. Ramaphosa akiuga kĩu nĩ gĩcicio gĩa kuonania bata wa ũiguano makĩria gatagatĩ ka mabũrũri ma Africa. We should continue to do so by substantially increasing trade between our two countries and also expand investment and business opportunity. That through our continued strengthened relations and constant consultation, we shall be able to do even better, not only for our countries, but for our continent. Icera rĩa President South Africa rĩkĩrĩgĩrĩrwo kũhatũra onjoria nini arĩa maranyotera kuonjorithia bũrũri-inĩ ũcio ona thengia wa moritũ marĩa mokanĩte na mũtuthũko wa COVID-19 rũhonge-inĩ rwa ũigithia nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.